Rĩrĩ thukuru ciarekeire kũhingũra tamu ya kerĩ ya gĩthomo mwaka ũyũ wa 2023, arutani a gĩkĩro kĩa Njunia Cekondarĩ kaunti-inĩ ya Nandi nĩ maremetwo nĩ gũkirĩrĩria na makaumũrũrũka gũtetia gũkorwo matirĩhĩtwo mĩcaara mĩeri ĩna mĩhĩtũku. Hawa walimu hawajalipwa. Hii ni mwezi wa 4, the 4th month since they were hired by the Employer Teacher Service Commission. We missed salary in January, we kept quiet. We missed it in February, we kept quiet. We missed it in March, we kept quiet. We have now missed in April. Life is, we cannot manage. Mathiĩte na mbere gũtarĩria moritũ kĩhĩri marĩa makoretwo makirĩrĩirie matarĩhĩtwo mĩcaara igũrũ rĩa gũkorwo nĩo marang'ang'ana na mũrigo wa gũkũrithia meri ya mũrurumo wa mbere wa gĩthomo kĩa Njunia Cekondarĩ. I've told them to continue putting on a brave face, a smiling face, so that they don't scare the pioneer JSS student. When the school opens, we normally survive in lunch made by the primary teachers. But for now, they have warned us. In fact, they have said, if you are not going to pay, because they have been paying for their lunch, we are not supposed to go there. Hizi masharia, tunakuomba na tunasema kwamba, kindly do this very fast. As JSS teachers, tunaumia sana. Matetema ya mokĩte rĩrĩ commission ya TSC yugĩte thutha wa kwandĩkwo mũrutani aheagwo ihinda rĩa thikũ 30 kũhũra riboti nĩguo aingĩrie mũbango-inĩ wa kũheo mũcaara, na atĩ amwe ao nĩ macereirwo na ningĩ magĩcerithĩria kũneana maratathi ma maũndũ mamegiĩ. Ni nini imekuwa ikifanya walimu wasiingizwe payroll? Na kwa nini walimu ambao waliingizwa payroll walilipwa mwezi mmoja? Ingalau wako na shida mingi sana, wanadaiwa pesa mingi sana. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ TSC yandĩkire arutani 35,550 mawĩra arĩa matũmirwo gũthomithia thukuru 23 cia mũthingi cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ iria ihetũkĩtie gũkorwo na Njunia Cekondarĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa nĩ Wangui wa Mwangi.